Marina matoko ya arimi maugite ati matirakenerera marihi maria makoretwo makiriho ona thengia wa kwiriro marihi mega kwa ihinda. Rairwo 70 na mugwanja icio ti mbeca ndirahoya tukinyeria ngwaigana ria 50 nigetha tuhote guthomithia ciana twina ihoru inene neginya ngaragwira twinayo tariurire kamutungo gura ona kanini ona tuguta twa irio ingegura ndetandotire kendo ndiraheirwo. Arimi aya makiria mbeu njithe aria mambiririe kurima urimi uyu marauga urugamiriri wa factory no nio maunite moko kuona uyu niguo urari mwihoko wao. Riu turakiuga atiriri ithue tutirema na turimiri arume ithue no nginya ciana citu tuthomithie na gutire kundu tukwenda kwandikwo tukwandika kahua-ini kau na ciana citu igũkũrĩra kahua-ini kau tucirere na kahua kau. Marauga ona thengia wa guthondeka kahua kao na gukinyia kiro iria marikaniire na arugamiriri a thothaiti matinarihwo marihi maria maiguanĩire riu makiuga ni magucenjia urugamiriri wa thothaiti ino. Toigua Kenya kuri katewa no matahutikaga andu acio matiri mundu ngimahute tiga we na Gachagua na Ruto onyita Gachagua nonyita Ruto kateo cia mari Kenya matuninite ri matige gutunina tondu atwareana haha ni kuria turareana. Mubunge wa Mathira Eric Wamũmbi uria urekinyitie mucemanio uyu augite ni akunyita mbaru itua ria gucenjia urugamiriri wa thothaiti ino. Arimi aya 5,500 a Tekango ni mahetũkio muthi ati management ya Tekango yabehere ofici na nigetha mahote guthurimwo kuringana na uria marendirie kahua nake mundu uria wendirie kahua kau oke amataririe ni tondu kahua gatiendagio na ngungo, kahua ti njugu karanga, kahua kendagio thiini wa mutambo wa kwendia kahua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.